Ngero, you're very good, but your voice is average. Average. See, there's your average. No riure ogweka ri tutire na wira. No twende thomage classifieds kana imenyithia ta ici. So ukaga haha every 5 p.m. in the evening. Wakora kimenyithia ukane ugathome ciugo thate. Tware hawa ciringi 200. Ciugo thate. Ciugo thate ciringi 200. Riu ni ndoka kimenyithia ciringi 200. The Radio China ni akuria whether you're still interested or tuike DJ. Ni uguthie. Na ni Beijing. Na ni ugire ndugwaga ndugaga nduyu ndu. Riu horo wi hau. Ngimwira ni ngire DJ uria muhiu muno. Ngire DJ uria muhiu muno Kenya. To nderire na mind yakwa atiriri. Angikorwo marenda DJ ri na interview ni gukorwo ciekwo ri ni ngukorwo ndetha college. Na mundu akirugama giti gia siasa to ni nguriganirwo hau uguo. Akoragwo akimenya aingira kundu gutaumagwo na kiria gitumaga gutikaumwo ri ni ati mawira maria urarutaga mbere yo kwandikwo ri ndungiandikwo ringi. Ino ni channel ya Metha ya Kagoni na ni Monica Kagoni na ni ngatho ni uri uthiete na mbere na gucagura channel ino. Ni ngatho ni undu wa gwitikira go subscribe, ko like na go share video citu. Nige kunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni na muthenya wa umuthi tafarira ya The Legends turamia mukira imwe kwa imwe kuma kundu gwitagwo Limac Suits. Ici ni iria metaga executive fully furnished and serviced apartments. Na guku mwirorerire no wamukire motungata matiganite ta hihi ungikorwo uikaraga nja ya bururi na ujitikirie guthoma karatathi karia ndinako na ni uroka Kenya vacation na ni urafatara handu hega ha guikara uku ni kundu ugukora apartments fully furnished and serviced apartments, executive ones, cia bedroom imwe na bedroom igire, ideal for families no matter the size of the family. Na o guku mwirorerire ni gukora kindu gitagwo health club, akorwo ni urafatara kindu gitagwo gym, akorwo ni urafatara kindu gitagwo spa, ciothe ci guku. Wakorwo ni urafatara kwenjwo, kwina barber shop, motungata macio mothe mari guku. Steam and sauna, motungata macio mothe mari guku. Na ninge angikorwo wina event, let's say baby shower, bridal shower, uhiki, there's a very beautiful rooftop up there kuria events ita icio ciekagirwo na ninge marina indo mareta side gardens. Wona wathura kwaga guthie rooftops mena side gardens inge irio ngikira event ciaku na ni undu wa horo makiria ri kana ni undu wa kiuria kiria ungikorwo ri nakio kana booking ungifatara gwika guku Limac Suits ne ngukuhe namba na ngukuhe namba igiri. Namba ya mbere ni ya Safaricom 0715 184 862. Nayo ya Airtel ni 0732 580 800 na nitukwandikire haha maguru-ini ma screen ungifatara motungata maya ma Limac Suits. Na oroho tafarire no turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ikaine ta AMG Realtors. Our latest project ni kuria mwena wa Nanyuki kundu tureta Daiga View. Ici ni brotisha 50 by 100 na brotishi ni ready to build, red soil, ikarigania na mukawa wa Mayan kuria mwena wa Nanyuki. Na ni undu wa kubuka broti yaku ri iria ni ciringi 500 ri ukuhurira mundu gwitwo Martin na namba ino ya thimu tukuhete haha. Na riu ukunjitikiria nyingire guku thiini nigetha nguonie the kind of apartment we are talking about kuria tukunyita mugeni witu muthenya wa umuthi uria tukumenya twakinya kou thiini. Mugeni ucio nobody you can be sure is someone you know, a legend, a media personality. Now, mugeni uria ndinake niakoretwo ari a media personality for a long time, akiruta wira thiini wa local media na nginyagia thiini wa international media. Auma thiini wa field ya media, neingiriire siasa, anathurwo ta
MCA thiini wa county imwe guku gwitu Ikuyu-ini ni agutwira ni iriku na oroho thiini wa githurano kia mwaka wa 2017 ni ahitanaga na giturwa kia senator thiini wa county oyo o guku gwitu Gikuyu-ini na riu ri ukunjitekeria nyite ugeni mundu gwitwo Karungo wa Thangw'a is a household name ni njui ni umui. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Ni ngatho ni gwitikira kuona invitation itu na guka metha-ini ya Kagoni. I personally want to celebrate you as a media legend tondu ugitangatha Kameme ndari college I think. At least yana ndaka na ugete uguo he manjiraga ndari primary akiuga aya gathie mukurungu ni ndari college. Okay. Na we mwe wa aria tuheagwo example tuthikiririe andu aria twina interest ya media cia Gikuyu. So wikara nawe haha is such an honor. Koguo ni ndari kirathi kianyu ta example wagwetagwo muno ta gero mugenda mutuike ta Karungo ano ni mwalimu witetaga Mr. Rango. Karibu sana Karungo. Na Karungo no twende kwamba gukumenya tukuwi wi mugambo-ini na ku radio-ini citu na hihi ni tugikuonete kuma we yumiria thiini wa field ya siasa. No twende gukumenya hanini Karungo uciarirwo ku urereirwo ku muriaigana kwanyu are you a spoiled baby? Macio mothe ndiri njiarĩirwo guku Githunguri kundu gwitagwo Metha kwa Michael Kiambu gukuhiria Gathirimu girls kuni ko gwitu mucie na ndagiciarirwo ta ciana iria ingi ngirerwo ta ciana iria ingi nyendetwo ni aciari na Ngai na ngithoma primary ya Metha primary tutari thomere academy acenidi wa academy ithuĩ tuthomete Metha primary gutari na kiratu hindi iyo serious ndiekirire iratu standard 8 yothe I mean primary yothe ndiekirire iratu na ngithomera primary ku na njiarĩtwo thiini wa family mami witu na baba witu makiritie ngara na kamwe tondu mena na tuigana 12 na ngare gya 12 riu koguo ri ithuĩ gwitũ tũrĩ andũ 13. Wow. Na niĩ namba 13. Ũguo nĩ kuga nĩ niĩ last born. Nĩ mwathomire inyuothe? Nĩ tũthomete. Baba witũ arĩ mwarimũ wa primary school na nĩ agĩtuĩkĩte head teacher kũndũ kũingĩ ona kũndũ thiaga njiguaga wĩ Thang'wa ũrĩa watũthomithagia rĩu arĩa agĩthomithagia nĩ andũ akũrũ no we nĩ akĩhurũkire o gatene ndĩ wa mĩaka 13 ngwĩciria namba 13 ĩkĩrĩ na significance thĩinĩ wakwa na agĩkĩhurũka na mami witũ eho na tuciarĩtwo ũguo niĩ gũthoma thomithĩtio rĩu harĩa baba atigĩrĩire tondũ baba atigĩrĩire ndĩ class 7 na ndĩ class 7 niĩ nĩ njokerete standard 7 na ti kũrita na ti kũgwa nĩkĩ nĩ tondũ ndĩ standard 7 rĩ my sister onake ũrĩa tũrũmanĩrĩire rĩ arĩ standard 7 tũgĩkorana kĩrathi baba gĩka mathabu akĩona aya mathiĩ 8 marĩ erĩ nĩ maka ma form 1 mbeca cia form 1 nĩ ikaga rĩu gaka kanini gakĩrwo gacoke thutha kidogo koguo niĩ rĩu ndagĩcokeria standard 7 nĩgetha sister yakwa agĩthiĩ na mbere tondũ okĩre mũkũrũ hanini harĩ niĩ nĩgetha athiĩ na mbere no rĩu ndĩ standard 7 ĩno ya gũcokera rĩ nĩho baba witũ ahurũkire. Yes. Na ukoguo rĩu nĩguo gũthomithia from there. Rĩu rĩ ona ti mami tondũ no Kenya menya mami nĩ housewife kagombe kamwe kabũri kamwe ciake no cia kuonera ciana ici gĩa kũrĩa koguo nĩ thomithĩtio rĩu kũrĩ ka cukuru nginya gũthiĩ college nĩ ma brothers makwa arĩa akũrũ tondũ niĩ ndĩkĩre ma brother 7 ithuĩ tũrĩ 8 na ma sister 5 tiga ũmwe nĩ akĩhurũkire o kahinda na ngĩgĩthiĩ high school Komothai Boys form 1 warĩ mũgĩ ndono form 1 niĩ rĩ thĩinĩ wa primary hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndagĩire marks 432 hĩndĩ ĩyo ciarĩ out of 700. Yes 432 rĩ ũthomeire Metha primary school rĩ ũgeretie mũno wewe umepita sana. Ni kweli ngĩgĩthiĩ Komothai monolization ĩrĩa yarĩ kuo rĩ ndingĩetiririe so niĩ ndathomire kwa mwaka ũmwe ngĩinũka kũrĩkia mwaka ũmwe ndainũkire na indo ciakwa ciothe ngĩthiĩ ngĩra my brothers nĩgĩikare angĩkorwo mũkũnjokia Komothai rĩ nĩgĩikare makwĩra form 1 nĩo mahũragwo wagĩthiĩ form 2 ngĩmera niĩ ndingĩenda kuona angĩ magĩkwo the same so the good thing is
tugigetha cukuru ingi koguo riu form 2 and form 3 form 4 ndathomeire Eldoret cukuru itagwo Mother of Apostles Seminary koguo riu ni ndathomeire seminary wathomeire seminary anga ningi atwikire father nikio ngoro yakwa koragwo ijaga uguo ta father ugitahwo ni miago ya ona timu yago tondu wariri ona timu yago gwitu ni turi father thaisi twikarite ndungikorwo na anake acio othe anana na wage wa gutungatira mwathani koguo ni turi father Michael Kinuthia na akoragwo kuri America na ithua yangi gwitu tungirwo tucokanire taru hindi no turacoketio mucii ni undu wa covid tungicoka mucii ithuothe tuhingirwo kundu kumwe ni covid tungikaima nja gwetha service ya mundu ungi ni tuguikara tondu ni turi carpenter ni turi administrator ni turi pastor twenda kuhunjirio no turi father twenda kuhunjirio makiria ni turi mwana siasa tungibatara uhoro wa siasa ni turi wa gutuma nguo wajita kuri wa migunda ingenda kugura migunda riu andu acio othe ndagitari anga nikio tutarwaraga tondu ndagitari no tutagire no turi nginya mwarimu riu koguo kila kindu giku full house self contained yes no tukihurujukite kundu gutiganite mundu akirutagira wira handu hake na ni ndakiaga gutuika father tondu ndagithomeire seminary gwiciria mwito wakwa wa gutumikira muingiri niguo acokire ukindehe ku thini wa siasa gutumikira muingi nituguka hau warikia secondary form 4 dunathi major seminary wathire college yes na kiria desire ya gutuika media personality na mugambo ucio itoyuka ni handu wathire ugishape ukirwo uri aragia uguo tondu tugithomithia horo wa voice college njokere ringi ni wagwetagwo muno so desire ya gutuika media personality ni mundu wanyu wari ya media personality ka warutako actually ni gutuika media personality kana guthii thini wa journalism yari the last resort tika undu kabangitwo to ni ndenda gutuika an architect mundu wa gucora manyumba ucorage nyumba njorage manyumba ni nyendete gucora muno ona no gucore ni uguo hana riu ndeka kigeranio giakwa ri ndageire B in high school not at the University of Nairobi to ni kwenda nda guthii ri moyaga andu aria agucora aria mena A ko ni giaga kuoyo ni undu wa points riu to ni ndeciritie uhoro ucio tu ndiare no ndungiri ngicoka gicagi koguo ni ndaikara gicagi miaka 2 utaramenya uri itare ndiramenya uria gutuika ndenda no guthii college ya gwika architect andu aria ndiroria makanjira wathii college itihetwo itionekaga tari to thiete university koguo nobody will take you seriously so you have to go to a university ndagiikara ndeciria njejie kothi njike telecommunication and information and technology na daimo haha ndona cikigatherio magatheti ndathio Maseno University na ndeka interview na ndahituka yes ndoka ndera my brothers ni ndakioirwo University ya Maseno University ngeke information and technology besa ciaga no ciaga besa cia guthii Maseno and then the issue of de Kisumu na nwaririkana riu kwari na tension maingi ririkana ndarekiria haha uguo 94 92 nuona ora kwahanaga so kwina maundu me hau no ndakirekiria ndarekiria 98 high school nio ndarekia so kuri ona tension ati mwana itu ni aguthii kundu kuraihu koguo ndio kana mbeca magitinatinirie ni undu wa kiundu kiu kana mbeca ciakiagire no ni njuire mbeca ciagire so ndathi kuu ri ndiagikara gicagi muno guikara gwakwa gicagi ri ndambia gutuma itambaya ni no gutumire ici ite kone tatene ri cingire na itambaya mono itambaya iria cia kwarwo iria itumagwo na rubao uguo ni utumite icio icio ndumite na ndathia ri muru kugira ndigi tondu ndigi cionekaga ngeca ugathii ugacigura ngatuma riu ndatuma nderagia ciringi 900 seti ya tutambaya twerofu ciaguragwo na seti ya tutambaya twerofu iyo na ni akoragwo na tukara twiri white ikagemio na white ka green ka blue kana ga pink riu ni ndakuragia ukwenda njekere pink kana blue riu ndatuma icio ri no cio nicio yaga mahinda maraihu muno no haha ngituma ri
ni ndathikiriria radio. Hindi no ratuma. Hindi no ndiratuma to ndi wika mucie ndigitwo haha uguo ri. Nyanake iria ingi ringi magithire me migunda kwao kana mareka maundu mao ni ndathikiriria radio haha. Ndathikagiriria Bernard Otieno. Nation FM. Hindi reigaga your problem is my problem. Riu ri ugire problem yake ni problem yakwa ri. Ndendia tutambaya ndari hugo ri. No rikana itanatuma tutambaya ri. Nĩ ngwendetie ngumu na mũithikiri. Nĩ ngwendetie ngumu. Nĩ ngwendetie thigara cia Horseman. Aya. Na mũithikiri. Ndona ũcio wĩra nĩ waritũha tondũ kĩrĩ o kamũndũ kanini ndanogaga mũno. Tondũ tũrĩma twa gwitũ nĩ tũingĩ mũno ũgĩthiĩ Komothai ũgĩthiĩ thĩ Gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ. Ngĩona kabaita mbaya tondũ ndĩragĩikara haha no twara ngarũgama ndanoga ndĩrĩ o mũciĩ. So nĩ ndathikagĩrĩria mũno. Ngĩona nĩ ciagũragwo. Cio nĩ ciagũragwo no ũngĩkona mũgũri rĩ nĩ ũgũikara. Ukikona muguri ri akire 900 ciringi 900 seti hindi iyo riu athia kuria kwina nyumba cia mahiga acio toni urana me mbere akona maguki afford kanyumba ka mahiga ugathii ukamwira ta mutumia uria wangurire kia mbere ndimuririkana nginya umuthi etagwo Waruthi ndari wa kuu gwitu gicagi athire ukarora muthuri wake ni aruta wira ni mutumia urona we uyu ni igite wega ugathii ukamwira ndina tutambaya nyendagia ndina tagaka na ndukwamba gutuma utamwirite tondu karurigi kare ka ngiridi kana ga papu no okuga kareria arenda so riu riria agurire gitambaya kia mbere ciringi 900 I was very rich hindi o niguo ndaugire riu no nyende gutuika mutangathi tondu ndathikiriria ngithie kuona Bernard Otieno Nation FM na mbeca iriku ici cia itambaya na no menya fare ni ciringi 30 twendi nginya Nairobi ngiuria Bernard ni no nyende gutuika tawe nguthie skuru iriku ajirie skuru ici akijira I can go to Desta and I go to KMTC KIMC ya KMTC ni ya medical KIMC na akindariria muno you know I learned a lot from him dajo nyumite mitahato Bernard Otieno ndoka ndamwira tu uguo athikiriria twarugamite ku Nation thini so I started looking for a school KMTC kuingira ri no ui ndotire na baba wanyu ari mwarimu wa primary no ui town tiga sister yaku ri rutaga wira otizia na Nyayo house wana wathie ri ndeka application ri nduraririo ni mundu ndurerwo ndu so ngiona ndirona ku ngithie Desta ri ngirwo githungu giakwa angadia kinyetie B no nginya nyambe njeke bridging course ya githungu na hindi yo ri ona radio stiambiriirie nyingi because I'm talking about 99 2000 ngiaga colleges ngiambia gucaria colleges riu ngicoka ngiona ni iraga so ngiuga I want to be a DJ now DJ uguthoma ku ni kwambiria gwetha friends ciakwa aria ma DJ ngathii kirabu ndathii kirabu ndenda kuona uria areka he kirabu kiari haha uguo haha Nakumatt ino ya ha Mountain Mall ri I don't remember Makuti agagetagwo Makuti kiho gia tene kia Lenjoka hari DJ murata wako arohuruka thayo ngithie akijira ukawone uria njikaga ndareire hau muthenya mugima utuko mugima ndiroreire uria areka rucine ndaugire ndingienda wira ta ucio ringirie wa gutinda hau no raini ra andu 12 tondu na ni ari guothe ona mate ya kuririkana rucio so but ngiuga ndikwenda ku learn through the club ngiambia gwetha cukuru ya kuonana ya guthomithania DJ ni kwari gutiari homeboys cirokire ro riu gutiari school cia DJ but I went to one school ngikora muthuri niwe wari principal ngamani ndenda gutuika DJ akijira yes you can be a DJ no ririkane riri he no utuike DJ no utuike muthomi wa mohoro wa radio wa TV guthomithia nginya kwandika magatheti thukuru no itu ina indo icio ciothe koguo to DJ tu go fundithia kumbe ndari na kothi ya DJ koguo endaga kamurutwo goke gathome cukuru ino ina maundu ma mange mothe nini ngiingira ri ndaraga timetable gariwo DJ turi thoma ha tondu principal anjirire uguthoma ciothe kijira he those ones yoka practicals
So ni riu skuru yakwa ya media dekorire atia uguo dekorire uguo Media Network Training Institute kuni kuo ndathomire diploma yakwa na ndandikirwo wira ona itarikitie college tondu riu niguo station cia Gikuyu ciambiriria no nie ndiethaga wira station ya Gikuyu ai wethaga cia Githungu homi arametagwo homi hindi iyo kijana wa mtaa wikirite ngubia uguo thutha umicoketie na thutha ati uthio kambirie kugo kire mwega ati mwega na saizo ndio kijana niguo rendo noticeke niguo nginya iretu marakurora uguo ucoka tuike ndiriugaga okire mwega hwaini t-shirt kiria kiari kibaya na kimufuto kinene na ndiuni kitwaguragirwo mifuto minene hindi iyo iratu cia sport Riboko na Savco wikirite uguo wacoka ngiro ni apply Citizen apply Metro apply Capital apply KTN icio nicio ciari kwa hindi iyo mwalimu umwe akinjuria atiriri umeapply za Kikuyu sikuna Kameme na kuna ya KBC matiabetie coro no ni maragia Gikuyu KBC station imera hapana mwalimu adutire kirathi akijera lunch time twende Kameme ni undu wa gitio kiu ndingimwira ndirenda so ngithika nake nginya Kameme twicemania muthuru wetagwo Omari Abdalla ni mamenyanite na mwalimu uriku akijira kamwana gaka ri gwiciria iguite ona ni no ndirakigeria gwetha Githungu na ndiragikiaria wega no ni arona wina gwiciria ni arona mundu wena potential no Githungu gikire kiramurehera thina ni arathoma na Githungu no ndangiona handu na Githungu so akindwara kuri Omar Abdalla aya burugame hanini tu Karungo tobetuthie a short commercial break ni turacokereria ino ni metha ya Kagoni guku turiri gwitagwo Daiga project ino turamita Daiga View ri gucora mbica ri nta daika 20-25 kuma na Nyuki town koguo ni kundu kwega muno thitima ciekuo views ni njega muno iria njugaga views to die for yes ciaireba na kiria no thaka wa Mount Kenya guku Daiga View turendia acre 500,000 na mbeca icio ni inclusive ya marihi mothe including title processing for an acre na ni mugunda wa eka 8 peke yake so tibroti nyingi na otogo dakiuga for 50 by 100 it's 500,000 cash payment na installment ni 550 koguo na be yakwa no iri emwe by the way ndiri yacenjia kuria guothe ori no uhurire thimu na namba yakwa ni 0716 490653 origi namba yakwa ni 0716 490653 Hihi ni urabatara passport kana visa ya guthie bururi wa nanja ithue Eagle Line Tours and Travel ni tuguteithiriria no tukuheaga motungata mangi megemaini no gendi ta fleet management, safaris, holiday getaways na educational tours. Ni undu wa horo makiria tuhurire thimu kuhitukira 0746 413 973. Eagle Line Tours and Travel, we put you first. Discover more. Agikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ ino ni metha ya Kagoni the legends metha-ini turakungwira mundu gwitwo Karungo wa Thangw'a wa na muigwa ni media personality wari gatu kana wi gatu na bado no muteti wi gatu thini wa county ya Kiambu na recording ino kana interview ino turamekira imwe kwa imwe kuma kundu gwitagwo Landmark Suites na guku ni kundu ungigia na motungata ma executive fully furnished apartments, 1 bedroom 2 bedroom akororo kana family yaku ni kundu kwega kuri na health club ni uguthie gym ni uguthie spa toria gukwirite hau kabere kwina barber shop indo icio ciothe ci guku na ningi ungikorwo na event ya muthemba wothe ta uhiki, baby shower, bridal shower icio ciothe ni ukugia na motungata macio guku Landmark Suites Limited na ni undu wa ku book guku ri kirio ngikorwo rabatara ri ukwaraniria na namba ino ya thimu 0715 8486 0715 184
862 kana namba ya Airtel ni 0732 580 800 ni tukwandikire haho uguo na ningi ni tukwandikire thini wa the comment section kogwa ngiko ndunamenyita wega urore hau thini wa comment section. Karibu aringe Karungo wa Thang'wa na ni ngatho ni undu woguo rathi na mbere na gushare na ithuĩ rugano rwaku. He mundu kuonaga hihi ukirugama kuri ukiuga ninie muguthura ageciria nduri wendia ngumu nderetie ngumu na theci no ndiciruge ageciria waumire iguru na thuti ukigwa thi. So it's really inspiring na ndirehoka mundu mwithi urerorera TV ino ni aramenya andu matiumaga handu magekora handu. It's quite a journey. Riu ri watwarwo ni mwarimu waku kuria Kameme na wakora Abdalla ni wahituka interview riu ndakinya kuu ri kweyo Mario Abdalla ri magikiaria na mwarimu uria maririe ngirwo thie ngeko test ya voice test no kore test twiroreri no arigo test iri kweyo mundu athimagwo voice test ni ukaneo to script ukerwo thome yes wathoma ri ugakirwo thike ni ndirikana ka mbere to ndathomire ga kirogo ya boys I think preparatory or something like that imenyithia icio cikoragwo hihi weekend ino wiku rabi ngara nikuo kwina nyama choma iria njega iyo maundu ta macio mothe nimesikia sasa twagiga parking nene na ngitire maĩ nĩ mahiũ ndathoma rĩ ngĩrwo thiĩ goka after 1 week rĩu ngĩcoka ndĩ wika because rĩu nĩ ndona kĩũndũ kĩngĩ ndona hia kumbe ona gwĩ Gĩkũyũ rĩ matirekondagĩra riko rĩu nĩ ndagĩciria hihi no korwo nyĩmbo magĩthakagĩra karendio-inĩ riko ngĩkora aya it is a big office. Yes, they have the machines iria twĩnacio college so I think this is it. No ndathiĩ rĩ rĩu kũrora results ya voice test yakwa rĩ ngĩrwo you're very good but your voice is average. Average. It is average. No rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ tũtirĩ na wĩra no twende ũthomage classifieds kana imenyithia ta ici so ukaga haha every 5 p.m. in the evening wakora kimenyithia ukaneo gathome ciugo thate twarehawo ciringi 200 ciugo thate ciringi 200 riu ni ndoka kimenyithia ciringi 200 riu ni ndoka hwaini ngagithiririkia kigima mwana waku ni arikitie cukuru uramutwara ku arike cukuru kwina cukuru na 200 makaingira no yari njaga tondu riu ndirauma college ngĩinũka ngagerera kuo koguo hatiarĩ na mbeca cia kũhũthĩra extra riu ngĩthoma mohoro maya kana ngĩthoma imenyithia ici rĩ noguo ndĩrona tangathi PM squared oririkane PM squared ndamuthikagĩrĩria mũno hĩndĩ ĩno ndĩrendia thigara cia horseman tondu nĩ wagathagĩrĩria thigara cia horseman nĩ ũramuthikĩrĩria ndiramuona na nĩ wa gwitũ kamuona haiya kumbe ona mũndũ wa gwitũ no atangathe no twarie so ngĩtuĩka encouraged njogwa njoroge haha nake tisa mũgongoni ngona nĩ marathoma wega ũcio nĩ njoki wa ndegwa ngĩrirĩria mũno gũthoma tao but an opportunity came opportunity ĩno rĩ gwĩtuĩka nĩ maretha mũndũ wa gũthoma mohoro so mũndũ wa gũthoma mohoro megwetha arĩkũ megwetha aya mokaga haha hwainĩ gũthoma imenyithia no ririkana hĩndĩ ĩno ndĩroka rĩ management matinjũĩ tondu njuka 5 mainukite that is Rose Kimotho mutumia hete gitio muno matinjũĩ operation director ona kada njũĩ David Kimotho na Pauline uria aria mandikaga matianjũĩ tondu ithuĩ tũkaga twaikara kametha-inĩ hau kando muthuri wetagwo Zulu Thiongo murata wakwa muno aoka kauga ira nĩ ũrathomire wethoma ndũnathoma weke Karungo mũthĩ gũtirĩ thiĩ goka rũciũ tondu tũtiagĩthoma o mũthenya kana makwĩra hihi thauti yaku nĩ iyũrire mũno imenyithia ciothe nĩwe koguo nĩ tũgũcenjia hanini nĩ magũtĩragia nginya mweri we ndũkamba gũka mweri ukorwo nĩ macomeri marĩ mega tondu akĩhĩaga o hĩndĩ ĩyo aheo mũico wa mweri manyitanĩte ũkaheo ngiri ciaku 3 4 6 so it was a very kamũgĩcagi kena indo rĩu andigũ ngahota gũcenjia sati no rĩu gwakinya marenda mũthomi wa mohoro rĩ ngĩtwo interview ndigwĩkwo interview rĩngĩ ndĩrĩ o kũu ngĩgĩthoma mohoro makiuga nĩ ndathoma wega no itanathoma mohoro rĩ rĩu ndatwarwo ngathĩ ya igũrũ interview ya iga igũrũ ya anene aya ngũkũgweteire
nio moka ndaikarathi ndaikarathi manjuria witagwo atia no tukwambite kwaria na githungu ndio na twaragia githungu niki interview ini na ni gwa gikuyu na ni radio diaria githungu I'm explain kama mamenyeka ndi muthomu ndagitariria ndauga cukuru iria ndi twaria githungu twaritie muno makijuria ni wira uriku ungienda ngimera reading news what language ririkana Kameme ni athoma githweri mohoro ma githweri na ni athoma ma gikuyu na ni athoma ma githungu so majuria what language ukiugeriko gikuyu haya ndaiga gikuyu mathekire hakuhi magwethi kirigo tondu ari David na Pauline gutheka kuria ta ndehia ikai gwathi atia tuma nao tu office-ini magitheka makijuria you can speak Kikuyu you mera yes marajuria uguo niki hindi ujuire yakwa ndimikarangite karkit wena karkit karkit ikarangitwe kahia riu manjuragia marigirwo Musomali uyu uri angimenya atia Gikuyu makijia you can speak Kikuyu let's go to the studio through their curiosity ria ndaugire ukire mwega muthikiriria gaka ni Kameme kayo ka muingiri makiuga this is our guy wow gicoka ngirwo actually ona niguo wega oneka mbere ya muingiri andu makona atiriri there is a face of Kenya tondu ririkana Kameme hindi ni yahingagwo ni Moi miaka-ini ino ya 2002 ri 2001 ri Moi ni endaga kuhinga Kameme ati tondu iraria tu Gikuyu na nikio Gikuyu rimwe tuhinyagiririo for nothing riu ati riu ni ndiraheo wira yes no nigetha riria twaparindwo mbere ri ni kuoneka ino station ri to Gikuyu tukiho riu ni hana ka muithiramu keho riu koguo la kawira gakwa goka ni karangite njiri so riu ho niho wira wakwa wa utangathi wa wambiriirie wow na ni ndaheo mohoro ndamathiririkia piu nikio nginya wi cukuru rero thoma wega wari ndami ugajuga ta Karungo athagwa na ndakira kuigua ati nginya ndari ndami wari ndami kirathi tondu na muthenya wa ira ri ngukuhe rugano ruru ri it is very inspiring by the way ndatumirwo WhatsApp ni a friend of mine urutaga wira thirikari-ini ya Kiambu county mathite kuona ECD kana nathari uria cihana ri o kuria mwena wa Lari arathire arakora mbica yakwa ruthingo-ini ni mwarimu arafundithia twana nayo ndirio ndamiriu na ngamiona ati andikite body parts ritho ni mbica yakwa ikirite na ndahuthirite campaign koguo nguona I think anga ndikionereria kiega tondu ariri yes you are yeah I think so ako nginya thaa ici twana athari turathomithio na mbica ri na cukuru yo ninguthii kumicerera just for that purpose no mikire aka kirathi ni tuguguikiria mahiga toke kirathi wa cukuru iyo toke kirathi bas gucoka haha ngwira kirathi kiria ri ni tugwaka because I was really touched tuwe budget toke kirathi guku ngathie kuo muthenya wa Monday toke kirathi kigima ni undu wa cukuru iyo because ndioyo na kirathi giaku ndari o ndami wari ndami riu ona nguthie riu kuo live ndimwira kabisa gaka ithi mutirerwo eye now touch the real eye this one touch the real nose na makoro ma sanitizer yes okay so Karungo miaka waikara igana Kameme ni jikarite ta miaka 4 no ni guikara ngiumaga ngicokaga tondu ndaingira ri ndaruta wira ri ni ndathire China na ndathia China guthoma no ndakinya ku ngikora wira muingi gukira githomo no ririkane haria thomire ri ni diploma ndiragia degree thomeire diploma haria haria ndathomeire diploma ndiragia degree so no tawo ngiarikirwo wira ri thiutiragwo thoma imukona mawira wira wagiuka ri wira na ni ukionire wagiuka ri githomo alafu gitiagire tikira thoma kandiko koguo ni ndambire gukinya githomo hau but ni gugicoka thie na mbere nakio ni ngukwiraniha riu ndathie China ndathiaga guthoma but ndakinya ku ngikora wira ni muingi o wa media bado aca ndathire ngikora ku andu matiaragia githungu ngirwo nigetha thomere university iyo ndathie ri nyambe thome Gicaina mwaka mugima na mwaka uyu mugima niguo ndaheo rutha Kameme koguo gwithio guthoma Gicaina njoke ngika mathabu makwa ngiona atiriri nigetha ngie na exposure ri reke njethe wira guku China wira wa guthomithania githungu ni muingi muno riu ngiuga ni nguthomithia githungu ririkana ndi mutangathi wa Gikuyu ni ngiri na githungu
ndathie gwikwa interview ya githungu ri urekwa interview ya guthie guthomithia university githungu yes ni ndiugaga ca kabane mo de kare maiguru no ndingiuga ca ndi ndauga ca ona tha icio ngĩnjĩta ũnjũrie kana nĩ njũĩ gũtheca andũ cindano ndikuga kaba ndare ngĩruta na ng'ombe ũrĩa ithecagwo because don't say no never say no but of course don't endanger anybody yeah but you can learn on the job he mawĩra maingĩ you learn on the job rĩu nderirwo gũthomithia gĩthũngũ rĩ na ndĩrathiĩ university rĩ ngiuga yes okay. We come from Kenya. Kenya is a native English-speaking country. You the interview. Gikora urathomithia andu kiria thomaga primary. Nikio uramathomithia. Urambiriria in the university basics. Haya, gikiwa ko nigugite no ningikimenyira maundu ta maya. So riu ni ndaingirire ngithomithia college igiri. Imwe etagwo Holumbea College. Ngithomithia githungu na ngitagwo Hangzhou University. Githomithia githungu so riu mwaka wathira ri tigo ndagicokire wacoka Kameme ndacoka Kameme na ugithomithia no urathoma Gicaina ndonire ndiethoma tondu mwiro wakwa wari kunjira atiriri ona wathoma Gicaina uri cokoko o Kameme koguo ndonire huthire mathaa makwa na guthoma indo ingi gukira the language itself ningi ni ndiendete muno na Gikuyu ni ndiuragia kota githoma Gikuyu giakwa we unjaririe ndiathoma giki ndinde gikwariria ndinde mu Gikuyu karenga ona ni njiraga andu ingi maita maingi ni korwo twathomithirio cukuru na Gikuyu ingire ndagitari ni ingire surgeon ni unganyitire wega tondu ona njugaga in future ria ngakorwo handu haria harekirwo thini wa policy andu ni metikirio mathome na language ciao wona metikirio kana we family mwana waku wona because you see you have to understand something no nginya understand kindu kiu urathomithio amaitu matuthomithirie miaka 6 Gikuyu wathi standard 1 wa miaka 7 ukambia guthomithio from zero riu ninge na githungu handu agu continue anyway that is a debate for another day so ngigithie China gicoka Kameme na kuoda aruta miaka ngiri ndari kana China ndonete gwi kundu kwega muno wacoka ko no ndegwa ni ngoda gucoka no ndirenda guthomithia tondu ni warimu me I respect teachers mwarimu tondu the most boring part ya warimu ni kumaki kigeranio ni wira ucio ni wandituhira wina twana igana rimwe ugaikara thi uguo maki na uracokera ukiuria kiria kimwe maita igana rimwe ni I respect teachers so dauga no nginya njethe wira nja wa bururi no wa gutangatha because I don't want to teach again ndeka research ndirenda guthii kuria kwi radio no rikana githungu na ndathomithania githungu gia guthoma tikio gia utangathi yes tondu mutamukire ugithoma githungu no nginya ukorwo naguo rikana haha ni ringi ndina ero na ara ciakwa ciragiuka iratukanira guku thiini riu koguo ngiona githweri ni kegega ngietha radio ciothe cienja wa bururi iria citangathaga na githweri ya mbere yari BBC ya keri Deutsche Welle ya Germany ya gatatu ya Iran ni kwa radio ya githweri kwina radio Japan kwina radio China yeah kwina radio Vatican yes yothe cie githweri kiandika irwa rimwe ndandika irwa rimwe ri ngimatumira othe acio othe ndakugwetera ndacokeirio ni atatu BBC ikijira ni hindi turandikanire koguo mundu wa kuma Kenya koguo eterera Deutsche Welle kijokerie kijira ni twina marwa maku ni turi kwariria radio China kijokerie kijira ntwanyita marwa maku na ririkana ndandika Beijing twanyita marwa maku no ni twamacokia headquarter itu i Nairobi koguo ni megukwariria urocio githira 6 months later makijuria ngiona marwa are you still interested to work as a DJ radio China China DJ riu iria ndaregire ku iria ndaregire guthomithio aya Karungo burugame wanini tutumenye kana ni aguthie DJ kuria radio China ndugathie haraya uikare hau metha-ini ya Kagoni.
Gũkũ tũrĩ rĩ gwĩtagwo Ndaiga. Project ĩno tũramĩta Ndaiga View. Ndaiga View rĩ gũcora mbica rĩ nĩ ndagĩka 20-25 kuma Nanyuki town. Koguo nĩ kũndũ kwega mũno, thitima ciĩkuo, views nĩ njega mũno, iria njugaga views to die for. Yes. Ciairĩma na kĩrĩa no thaka wa Mount Kenya harĩa. No thaka wa Mount Kenya. Gũkũ Ndaiga View tũrendia 8 acre 500,000 na mbeca icio nĩ inclusive ya marĩhi mothe including title processing for an 8 acre. Na nĩ mũgũnda wa ĩka 8 peke yake. So ti broti nyingĩ na otoguo ndakiuga for 50 by 100 it's 500,000 cash payment na installment ni 550. Koguo namba yakwa no ĩrĩ ĩmwe, by the way ndĩrĩ yacenjia. Kũrĩa guothe ũrĩ no ũhũrĩre thimũ na namba yakwa nĩ 0716 490653 o rĩngĩ namba yakwa nĩ 0716 490653. Hihi nĩ ũrabatara passport kana visa ya gũthiĩ bũrũri wa nanja? Ithuĩ Eagle Line Tours and Travel nĩ tũgũgũteithĩrĩria, no tũkũheaga motungata mangĩ megemainie na ũgendi ta fleet management, safaris, holiday getaways na educational tours. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0746 413 973. Eagle Line Tours and Travel. We put you first. Discover more. Ndirehoka ni ura like, ni ura comment na ni ura subscribe. Ta subscribe ite na ni ura kenera show muthenya wa muthi agirire tunyitite ugeni Karungo wa Thangw'a na ni umui ni njui ni umui wana muigua. That is a household name. Kameme tiari 203 204 nanu akigwa wakirida minato kirathi-ini gitu no igua nginyagia ona thaa ici nathari no we ukirida mikuri. So Radio China ni akuria whether you're still interested otuike DJ ni uguthie na ni Beijing na ni ugire ndugwaga ndugaga nduyu bas riu uhoro wi hau ngimwira ni ngire DJ uria muhiu muno ngire DJ uria muhiu muno Kenya to nderire na mind yakwa atiriri angikorwo marenda DJ ri na interview ni gukorwo ciekwo ri ni ngukorwo ndetha college ya guthoma DJ tondu riu radio metagwo ta homeboys ni makoretwo moka makoretwo mambiriria riu kimera-ini giki tondu ni waririkana hau ni kimera kia mwaka wa 2007 hau uguo ngimera yes I can do that makijira gitutumire demo riu ni ona itambite gutuma demo ndambite gwetha cukuru na ngithie ngetha cukuru ya homeboys ngero ngiri 25 na ngiambia kuhaririria mbeca no muthenya uria ndari guthie ku report ri makihurira thimu ringi makijira tondu ni urathie wira wa DJ ri ni tukwenda tutumire demo ngimoria what would you require, what kind of music would you want me to give you makijira no just normal presentation where you play a song, you talk, then you play another song, then you talk. You DJ you ma presentation ura goragwo ngika makameta DJ kwa mameta DJ you are radio DJ koguo na wathie mwaparendo guku twitagwo presenters China metagwo DJ nice koguo ari othe uthikagiriria radio-ini cia Gikuyu na cia Githungu guku metagwo presenter ri kuria metagwo DJ tu te imagine ko ni ngenda ugite sa ta imagine ko ndaugite sa ndirona ari ora nurona riu handu kana uge sa it's home your point is yes so riu ngikimera ni presentation ona ndamerire ngumutumira umuthi tondu ni njika country music guku gwa Kameme na country music yo ni njaragia Githungu rimwe ko ndathire show iria ndekete Sunday ngimitinangia wega mixing ngimatumira hindi yo ri tukiari uwo wothe ri majuri atiriri interview ni tweka ni twagiri nginya mushara ni ndumire nginya CV yakwa ngamatia thomete ngihurirwo thimu ngiro I want to ask you one question and I'm sorry I'm asking now kafaingia kuritie tutambiririe wena degree we ndungikiuga ii tondu ndungithoma na mieri iri ndungithoma na mweri umwe ngimwira ndi na degree akijira our policy twandikaga andu mena degree na ni urahitukite he apologized
ni hete Michaina gitio ona riria wona andu makimanyururia website-ini kana ku social media or whatever ni ndinginyururia Michaina because ajirire atiriri ni my mistake korwo ni ndakuritie mbere ri tutingirathiite makinya maya mothe ingiakwiririo haria twethe mundu ungi no ngwiciria no Ngai wake mutururitie uguo kiundu akijira but ton turakinyite haha ri na ni ukirite ikiro citu ciothe ri I will negotiate your case to be the first person ukwandikwo tari degree thini wa China Radio International. Wow. Ni ndaiguire mwathani toka ndaiguire ruo na ndiraria na mwathani riu ucio riu tondu wa riri. And then I waited. That 1 week was the longest week in my life. I talked to the board, I talked to the management, they all agreed. So we will give you the job. Wow. Wira ucio niguo atumire nduike the first African to work in China Radio International. English department. Wow. The first African. Diploma, the first African. Na diploma, na degree. Wow. That is so amazing. Yes. Then wa media career yaku Karungo tondenda tuigirire siasa ciaku hanini tu. What is that one thing uririkana gukauga I am so proud of this? One, ni njaririe andu aingi muno aria matuikite atangathi ni mokaga studio magoka Kameme makanjira no nyende gutuika tawe. Ngaririkana uria ndathire kwi Bernard Tieno na ni ngamahe uhoro na wa mbere ni Jeff Kuria uria na Jeff Kuria Jeff Kuria ni ndatrainire gatonye ngithie China ri to ni ndari show ya rahuka ri ndatrainire gatonye nigetha ndimutigie hau ungithie reporter mwega muno wa Kameme wi kuria mwena wa Mombasa etagwo Ngewa and so many others itoi tondu ni aria macokete kunjira makanjira ni kuririkana ni ndokaga koguo kuri andu aingi. Point number 2, wini aini aria manoka mbere hindi iria ndari mutangathi majokagiria ngatho nginya umuthi tondu nie ni ndaregaga nginya kugurirwo cai ni ndaregaga nginya kwirwo Karungo ni ngureheire gacidi gaka no ni ngukuhe fare kamera no we tuika haha we wona wathi wa kurari ni ukanjetha ukuru-ini kana ukanjetha muthenya muna koguo nie ni ngenete ati thini wa tangathi wakwa ni ndateithirie andu matuike tani na ni ndacoka nginya kunyitithania micii andu aria maingatitwo ni athuri ao ri manoka Kameme makenda kuona muthuri ucio etagwo Karungo wa Thangw'a aririe muthuri wao macoke mucii ama mokaga makora kari kamwana ndoka kwira mathina makwa makanjira ehe turenda Karungo uria thoma mohoro ngamera ni ehe turenda ucio muthuri uria muthuri njiguire rucini ngiuka ri niwe ndirenda so no njuge wira wa community ndawambiriirie tene na nikio riu ndauma thini wa siasa ndaima thini wa utangathi ndacoka kuma China riu tondu ndakiruta wira miaka 3 China Beijing ndacoka Kenya na no Kameme manjitite choke riu na experience international ndimicokie Kameme gukinya Kameme ndio uria ya management uria wanjitite mutumia hete gitio muno Ruske Motho ndamuona njira riu riu ndigo guthia cia tondu wa riri andu aya mena ceceni ino mena maruru maingi no ta matwarire contract to tukiri na contract wone uria mekuga mathire manora contract yakwa makinjira tuhe wiki igiri we are very new tuhe wiki igiri ucoke thutha wa wiki igiri gicoka thutha wa wiki igiri tuhe ingi igiri we are very new ni hindi turari organize we ni tugugwita gicoka thutha tuhe mweri umwe na ndio ni umire kuria China ni nyumire China korwo matianjitire ndingiokire probably even today no korwo ingire China no ngakiuga Ngai ahuthiraga njira nyingi I don't blame them tondu riu kwaga gucoka media nikuo gwacoka waigera uteti 2013 watuika MCA wa Ngewa what inspired you gutwika MCA wabirikane ni kanya warora ona haha no penye kanya kari oho tondu ngigithia handu taramenya he kanya no riu nie ri ni nda translate katiba ya 2010 itana hitukio ndami translate kuma githungu ithie gikuyu nigetha mami itu na cucu nikio ngwirie ni nyendete gikuyu na nikio utangikararania na cucu wanyu horo wigie Bible tondu yiri gikuyu niwe withomeire yes korwo Bible ni ya githungu ri andu na matingitikitie Ngai uria tumwitikitie tha ici koguo nikio ni njugaga ruthiomi rwaku ri
whereby menye rũthiomi rwaku ninge translate constitution nigatha andũ mamenye na nĩ njũĩ nĩ apply ile part kũrĩa arĩa makĩmĩonire tondũ nĩ makĩũĩ ngĩona hena itĩ nyingĩ no ndĩreciria ũhoro wa siasa tondũ ndietĩkĩtie ndĩ mwana siasa tondũ wĩrĩtwo wana siasa is a dirty game kĩrũ ndũrenda wanakora maũndũ maingĩ ta macio kĩkĩambĩrĩria kabiacara gakwa ga print posters na brochures kĩmera-inĩ gĩkĩ no ndĩrathomithia Nibs College ndĩ mwarimũ wa radio ririkana o ũrĩa rĩu ndĩ ndamĩrĩ we ndarĩ ndamĩ kũrĩ we rĩu hera ndarĩ live rĩu nĩ watuĩka live na ndĩmathomithĩtie ndĩmonaga TV-inĩ ngakena nginya ũmũthĩ ũmwe Victor ũrĩa reporter kũrĩa mwena wa Mũrang'a was my best student Victor Kĩnuthia so ngĩmathomithia haha rĩ no ndĩraruta kawĩra gakwa ga printing ngĩprintĩra andũ poster rĩ ngĩona andũ maroka kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA makandehera poster Kirigo gĩtĩ gĩka kĩrarũgama ndĩa tikũmaira ndamaira no nĩ kwĩyũria ndeyũria atĩrĩ so you mean anybody can be so anybody can be mũtongoria tondũ tũrehetwo atĩ mwana siasa no nginya ũkorwo hana kiuga hey nĩ ngũthiĩ gwitũ kũrora na niĩ nyone kana no ndũgame kuo tondũ nĩ gĩa understandĩte mawatho arĩa ndakorire rĩ kĩkora kwĩna ithenya inene mũno but andũ ndarĩ na wĩra mũnene mũno kũma convince mathure MCA wao tondũ mo nĩ marigagwo waima broadcasting waima mawĩra mega Nairobi wacoka gĩcagi MCA ati MCA kwanja etagwo Kanjũra hĩndĩ ĩyo tondũ tũtirĩ tũrathiĩ MCA tũ MCA no andũ moyo Kanjũra ona atumia mamanjĩra ai wehe kĩndũ ũrenda gũkũ we niĩ kura yakwa ndingĩkũhe kamera maitũ tũrenda gũcenjia anake aitũ magĩe exposure tondũ inyuĩ mwathomithirie kĩrathomete rĩ ndigĩcoke haha rĩu ho nĩho ndagĩkire campaign itekũhũthĩra mbeca nĩ ndiahũthĩrire campaign mbeca hĩndĩ ya campaign mbeca iria ndahũthĩrire tu nĩ cia agent na rĩngĩ cia poster yes haya nĩ tũgũcoka harĩ kĩũria-inĩ kĩu kĩa mbeca tondũ nĩ ũkũnjĩrĩte nginyagia 2017 ũkĩrũĩra gĩtĩ gĩa Senate Kiambu County ndwahũthĩrire mbeca but watuĩka MCA for 5 years rĩ no kĩambĩrĩria mĩto ya gũtuĩka senator rĩ there are those who feel like arũmire ngima nene mũno nĩ ũngĩathiĩte ndaigua gokĩrwo kabũngira mbie gwetha kĩa MP we yes why from senator to from MCA to kwenda gũtuĩka senator kĩũria kĩu nĩ njoketie maita maingĩ mũno no ngwĩciria andũ nĩ tondũ matarĩ ma understand ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra tondũ thirikari nĩ igĩrĩ kwĩ thirikari ya national na thirikari ya county thirikari ya national ĩna women rep MP na president thirikari ya county ĩna senator governor na MCA koguo niĩ wĩra wakwa arĩ thirikari-inĩ ya county nĩwanyita thirikari-inĩ ya county nĩgetha ngũre nyume MCA thiĩ senator njoke governor na ngorwo ndathondeka gwitũ mũciĩ Kiambu county handũ ha tondũ wathura MP no atige gũtuĩka Wanyũrũ atuĩkaga national athiĩ kũhĩtũkia maũndũ ma nginya Turkana nginya maũndũ ma kũna no athura senator rĩ nĩ county ĩno ndĩrakĩte wega ũguo ndĩ MCA rĩ thiĩ ngamĩgitĩre harĩ igũrũ so nĩkĩo ndathiĩte senator na niĩ nĩ njũĩ andũ a Kiambu nĩ mathurire na nĩ njũĩ nĩ ndahĩtũkire we ona warĩ kuo gĩkaba maũndũ macio ndaraire ndĩ senator ngĩũkĩra magarũrĩte maũndũ no niĩ nĩ njũĩ nĩ mathurire no nĩ itarĩ ndehĩtithio ndũrĩ wehĩtithio na nĩ njũĩ 2022 nĩ ngwĩhĩtithio nĩ ũkehĩtithio so you still plan kũrũĩra gĩturwa kĩu kĩa senate ngũrũgama tondũ niĩ ndirĩ wa kũrũgarũga I am focused ti atĩ okanya ona waigua mawĩra maya nĩ tũmethete ti atĩ okanya goka ũkaingĩra aca niĩ ndĩ focused na gĩtĩ gĩa senator Kiambu county nigetha wona mathura harĩa twatigire tondũ Kiambu icokete na thutha mũno Kiambu rĩu ona kabarĩrĩ yarĩ na Makanjũra ũngĩmĩrorania ũmũthĩ ithuĩ nĩ twamĩrehete wega ĩgoka Kiambu ĩkaheka gĩtĩo MCA acio marĩ mbere marĩ andũ a kũheka gĩtĩo no rĩu kahinda gaka ũngĩmĩrora ũrĩa ĩhana rĩu tũcokete rĩrĩa twarĩ mamĩa wanyita rĩu koguo no nginya rĩu twambie kũmĩũkĩria na njĩra ĩngĩ na nĩkĩo ndĩrauga o harĩa gĩtĩ gĩa senator niho ngũthiĩ kũrũgama noho kũrũgama yes nĩ ũrauga atĩ campaign ciaku ndũhũthagĩra mbeca na twĩ thĩinĩ wa society ĩrĩa ĩroraga we no nginya wambe ũcine njeci kĩniwe wathiĩ kwarĩria mũndũ ona kĩmwana nĩ gĩgũgwĩta Karungo tamba ũkĩ mawĩtagwo everywhere na waga gũthiĩ ũkerwo nĩ ũrĩtũkora na gatirĩ kura kaheka na hĩndĩ ĩyo kaheka gatirĩ kura so how do you manage to do your campaigns na ũrathiĩ kũng'ethanĩra na society koragwo yetereire ga 50 kau
kagana kau kana meri macio maheanagwo nĩ mũteti uguo nĩguo setup ya mecira maitũ ikoragwo ihana. Kwaga kuhuthira gwakwa mbeca ri ni kwamba kuhe andu gitio tondu na ni uguthie muthuri agwitie ciringi 100 umwire baba riria ngukuhe ciringi 100 ri ni nguhana ta ndakwagira gitio nguhana riu we to tari mukuru wakwa ri ingigiraga wisdom to tari mukuru wakwa uria ingikuona njigwe ne ndakena ngukuona igana na nguone thi ko ngigutaraniria na andu aria angi matari na kiene so ni ana andu mangianjitirie mbeca tondu nie ni anga wa mbere kuheo mbeca nginya ni andu anduthi ngirugama gite gia seneta andu anduthi macangaga makahe mbeca kibao na umenye ukihe mundu ucio mbeca nigetha ingire wamuhe bia na wamuhe kura mundu ucio ndangigutirika mundu ucio ndangiriganirwo niwe society itu tondu ithuothe tumite society yo ri niki kingigiria nie njage kuoya ihaki ona ndathurwo DMCA na aria angi ni maroya ni tondu he uria ureretwo na he uria uronia andu aria angi koguo yes andu ni megutukana aria maretia bia na aria mataretia no wega ni kumera toni ndameraga atiriri kweta mucemanio wa nyana keigana rimwe ukamera yes munene no wicine jeshi ciringi 200 kamera mawana ndamwe ciringi 200 na muri andu igana rimwe icio ni ngiri 20 ni nguthie rosi ya ngiri 20 na uthie faita ya 200 no reka biashara ha no uguthie wahe ngiri 20 na igana ati nigetha na ningi cokie ciakwa 20 na nyone 200 tawe tuiganane no thire ngakiye handu no thire ngaiye riu koguo nikio andu maraiywo muno thini wa thirikari narrative yo ni urona tengiendia no andu magithuraga tondu ni maraigua tondu ni maramenya atiriri kungigia Karungo ungi atatu ana atano ri mathie manyitana haha ri ni magathie marugamie mbeca cia muingi kuiywo no mundu wothe urakuhe mbeca tafadhali mundu wothe urakuhe mbeca nigetha umuhe kura ucio niwe arabangira nigetha athie akaiye na no nguhengereka no ngwire ni ta ukienda kwandika washman thaici uge ni uretie interview ya washman akurangagira kiganda giaku gia kahwa kana kiganda giaku kia macani kana mucie gwaku washman ma meguka ri umere mutani arugame hareke campaign niki gigutuma nguhe wira we uyu umuge nie kuria ndanaruta wira ndanandika gutiri kwa iyo nie ni njue kuwa firingi muno no mwakwire atiriri toka we urandikana takesi ngiri 20 uhe wira ni kurangira guku wega wabe wicirie keri washman arahe mbeca arangira guku nikionete guku niki arona guku thini riu koguo ni uretugira andu no wige campaign theru utakuhuthira bia of course ni kufatara bia no ni kufatara ma agent tondu posters ni ugucibatara ni ugubatara ringi kuma point nginya point ni ndiari na bia nginya cia kuma kundu guku nginya kuria kungi andu ni manjiraga we nduokira na igwe twaguthurire which is true but raudi no tukibangite riu tukire na fair ya guthiururuka ya poster ciekuo ona guikaria andu thi tuhota guikara na hema na kiri ni tukibangite wega koguo ni njui giti gia senator thini wa Kiambu county ri ni ngunengererio kimera giki. Yes. Wish you all the best. Asante. Na hihi ugika maundu maya mothe Karungo ni uri mutumia? Yes. Ni kana ukiri no mwe kani eri kani atatu ndu athuri thiku ici ni marokira makagani ndi weri ndi watatu. Reke ngwire ni mutumia omwe witwa Liz na twina twana twiri Ariana na Tania twiri tutwiri koguo ni ndi twana ndakwira ndi twiri kana njuge ta pastor kuria uri akiringagiria gaiga turia twikaine but na nigukwirite haria ngigucokia thutha hanini ri haria hatauma na degree tuti turakinya handu ngeire degree tondu ngere na degree ri ndathurwo MCA ri niguo ndacokire cukuru wathurwo MCA ndathurwo MCA tondu wathoni waugite atiriri mundu kurugama gite kia MP mundu kurugama gite gia senator you need a degree koguo ngicithie University of Nairobi koguo the University of Nairobi that all right koguo ndina degree na ndarikirie 2016 degree in media studies ndathirio media studies but I majored in communication development nigatho kahota kwaria na andu tondu andu no nginya ukamarĩria ona ukimarehera development uramahota kumarehera bara mekwendaga mai ahota kumarehera mai mekwendaga kaundu kangi so you have to have that kind of communication
so that you can have public participation ore yagirire ukoguo ri ni ndihariirie na miena yothe. Yes, I think Karungo ni ngugwita muthenya ungi. Yes, because there's so much to talk about. Rero urenda gutuika senatari boy child riu tutirari horo wa girl child. Boy child ni aroneka atigitwo na thutha muno kunyua kwiriguo has no vision. Yes, uririo kurorana kiacio urameciria atia ukiciria kurira giturwa giki gya Senate. And also nitukwenda gukwira tatumia nituiguaga uru riria ateti mekuhuthira ciana citu riria megwitwo makarwe magaikia mahiga na mwana ucio ri agacoka o gicagi we waingira giti-ini giaku na hihi nitukiugaga mwatuika nene ri mutugucagiria gicicio na yet nini uratumite ngaikia mahiga. We feel very bad. So riria muguthi circles ni cianyu cia ateti no twende message ikinyire ateti. Yes, Tuiguaga riria mukuhuthira ciana citu. Haya no riria mekuhuthira tiriria okay ura represent we ni sample ndio mware amaracenjia maundu macio. So we would want to see that change na siasa si hurwo uria kwagiriire. Yes, yeah. So Karungo ni ngugwita muthenya ungi twarie ciigi uteti. Twarie uteti na twarie cia gwaka kirathi tondu wakihe challenge kirathi no nginya twaka no ni ndirenda gucokia handu thutha nguririkanie some years back riria wathiaga haria Kameme gwika imenyithia thaa 11 cia hwaini icio raciketa gucokia ona njika kimenyithia giki ndenda giki kimenyithia ni wauta cingi maya meri ani nguri ya meri meri giki kimenyithia ndigithome na Gikuyu Gikuyu uku twaragia Gikuyu atia ora twakaga Kameme ora wekaga Kameme yani miaka igana mihituku riu miaka ta 13 since 2007 wazee hukumbuka no ni ndiri okuo na mundu akirugama giti gia siasa to ni nguriganirwo hau uguo akoragwo akimenya aingira kundu gutaumagwo na kiria gitumaga gutikaumwo ri ni ati mawira maria urarutaga mbere yo kwandikwo ri ndungiandikwo ringi tondu andu mathia makarora mwana siasa uyu no ndumwandike ringi he uria andu makorwo makirora wana siasa no ni kaundu karia turenda gucenjia na tugacenjia na ati riria andu makandikagwo mandikwo no mario mawira-ini maria makoragwo mishara yo ikuruke thi ihanaga tari part time. Haya tuthome kimenyithia hihi ni uracaria kundu ungikorwo na micemanio kwina horo nene aterere kwa take two we interview ni turenda kuranga ntu kwe tu interview ni no ni tondu riu kauni ndakiandikaga ciugo thate riu hande ara na githungu ngeciria na Gikuyu ona kama ndimo Gikuyu karenga. Haya twambiririe hihi ni uracaria kundu ungika micemanio kundu kwina gym kwina horo nene ite njega na kundu gwa guikara kwina kundu nginya kwina kinyuthi kwina spa kwina 1 bedroom hihi ungienda guka na family yaku kwina 2 bedrooms na kuri iguru fio rooftop ungienda kugia na birthday party ruracio akaruracio rutioka ungienda kugia na baby shower birthday party kana event ingio yothe uka rooftop ya Limax Suits 4-way junction nikuo turi kaire-ini gaka Meri uko ya matatu no ameka wega muno ngwiciria ni ndariki. Thank you muno Karungo ndakena ona ni gutuhe otoria ngugite that honor ya gwitikira guka metha-ini to inspire our people. Haha no twage kwaria siasa nyingi muno tondu tukoragwo turongoreirie the inspiration part of muturire wa mundu ria tugakuona ukiapishwo ni tukaigwa wega muno tondu twamenya kuria umite na haria ukinyite. So thank you so much. Asante na ndugatiganirie wana siasa ambiriria segment ingi mwana siasa wako nigatha riu tugoka tukaria tondu ithuothe tumite o gicagi kiria gutire mwana siasa umana iguru ona uria guthurwo gicagi atuike mwana siasa na ngituika mwana siasa atiganirio ni andu ri nikio ona ingi moraga koguo twite na tuguka na ndacokia ngatho nondu wa kunjita Metha ya Kagoni ngwiroragira muno ni urutite wira mwega ni uteithitie andu ingi muno na no tuguteithikira ho na ithui. Thank you. Asante. Thank you muno na mwiroreri ino ni Metha ya Kagoni ungikorwo uri na mundu ungienda turehe tu suggest by the way
ni andu mago suggestete haha andu maigana na makauga riu turehere Karungo na twawe gwita uretikira so ungikorwo wina mundu ungi urenda turehe ungienda tumenye rugano rwa muturire wake tu suggestire thini wa comment section kana twandikire message na namba ino ya Metha ya Kagoni. Ni njitagwo Monica Kagoni na ino ni Metha ya Kagoni.